ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu wa gukwa Mombis TV ro hamwe na Gikeno TV tukacokia ngatho muno na tukauga ni ngatho cia mwanya niwe thiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribe and tugaga ni ngatho cia mwanya na muthenya wa umuthi tukiri na the one and only dagitari wa trauma niguo ndionore itathiko ici ici ndo dagitari wa trauma na uko ngifundithania maundu maingi muno magukorwo ngiarire mbere nene reke nyambe nyite muruno wa kogeni na nitumagaritio ni kambuni etagwo United rangi uria mwega uguthikura kwa United Paint na tugaga the spring of beauty na oho Nairobi Outpatient Gulf Limited Triple M niguo yes na we smart muno dona kambuni yo nikuhubete United Paint the spring of beauty na we murwaru gathikurego kwa Nairobi Outpatient Gulf Limited na wenda rangi wako haka nyomba ugagithie hardware iri hakuhe nawe ugetia rangi wa Unicolor by United Paints yes nie njetago Triple M favored kuma kwa Gikeno TV na muthenya wa umuthi taguo murakiona turi na doctor wa trauma yes Zebedi Obedi niwe ukire hahaga ndira tuko tugiteretanga twirigaine tene o riria twari na kurio guo Utawala rehab yes karibu sana geithia reri yetu thank you ngetwa Zebedi Obedi mwarorari wa guku wa Gikeno na Mombis TV asanteni sana yes riu na mĩandira kiumira kuria uguo riu ni gutungata riu horo wa Ngai riu Ngai witu aranjabutiri maundu maria ndari namo riu thaa ici ni kumutungata atari nganja yes wow and you are so gugati ngina we na mashavu umeona welingi uthakarete muno thank you ni Ngai ugikara kwenda kwa Ngai ri na ogetiga tumaundu tore wale na tuo ri uguo ni ungiathakaragia mundu yes nini ndakena ni gukuona Zebedi anyway kuma umekiria kuria rehab ni kahinda kaigana atia riu gukuja rutha ici ndina wiki igire na ndu mari hambure ndambire kuria guthie kuria ndambire gukana guko Nairobi gucoka Nairobi ndambire kuria guthie kuria gicagi riu kwigira kwigira riu kugira Zebedi uria etagwo Zebedi nwanyita riu ndirege hindi ndiregirire ri riu ndi guku rutha ici ndokire guko Nairobi na ndiramenya tumauro twigana ona na ndiragena ugi muingi muno yes wow kugo ugitupostera uhoro wa trauma urare gicagi ndiare gicagi tondu dauma na kuria rehab-ri ndathire gicagi nwanyita kwigira na kwimenya na ikio ndiria ndandu ingi nona Nairobi andu ingi maragerera ruo na andu ingi maragerera mathina-ini maingi muno tondu matire memenya matindaga gicagi matindaga guku Nairobi makariganirwo ni kuria gicagi riu ni ta Zebedi Obedi ni kindu ugira atiriri ndauma rehab-ri ngomba gucoka na mucie thi ndigire thi ndimenye nimenye Zebedi Obedi no na menye Zebedi Obedi ri kiria eteiro na riu njoke menyane na andu aitu nwanyita tumenyane wega tukenanire twarie ciugo cigana ona nigetha riu ngicoka guko Nairobi ri Ngai witu akorwo hariririe maundu mega yes twiragwo irathimo ciumaga na mucio Triple M na ni urekire undu wa mwanya muno actually ona mundu akigerera thina njiguaga ona ahunjia ingi makiuga mundu eragwo wambe ucoke na mucio umenye thina niki uguo niguo ndirekire ni ta Zebedi Obedi ndirekire maundu maria mateka ni ndireka maundu maria andu maingi matendete gwika ri macio ni mo ndirekire ndiramba kwigira na kuga atiriri kwimenya ugikorwo hena maundu ndiragerera ri matari ma kawaida ri thimenye maundu macio ri ndiragerera niki nwanyita ugikorete muci wako utarugamite ri ni ta Zebedi Obedi ri fatie gwika atia nigetha menye muci wako urarega kurugama niki nigetha riu urugame wega nwanyita maundu maria ndirahitukira ri ni ta Zebedi Obedi ri nigetha njarie niki kiratuma nwanyita riu ndiramenyire maundu maingi na nikio riu njetiire Ngai njetiire ria Ngai rikinye na riu Zebedi Obedi ni wakiuga ni uhoro wa kwimenya duration iyo irari uhoro wa kwimenya ni kumaanisha riu Zebedi ni mundu ungi mweru uria turamuina hau kabere ni mundu ungi tofauti na watuika mundu mweru urikoragwo gikate Zebedi mweru ni uriku wow Zebedi uria wekaine ri ni Zebedi wendete andu ni Zebedi wendete Ngai gutungatira Ngai na maundu maingi muno mega tiga ni karoho gatonyaga ri tiga ni roho moru tonyaga ri thiini wa mundu ri
na ti mundu wendaga ri nwanyita ruti Zebedi uri atera arera gwate Zebedi ranyua agakurumwa ngakiara ngaranyua ngarahutia ngeke atira thina mitugo itari miega ruo ni Zebedi ungi na nikio direra ngina kulini waitu nwanyita na ngacoka ngera andu aitu are maroya ati Zebedi ngaki ruo ni Zebedi mweru ni Zebedi muruge akarugika ni Zebedi mutare agatarika ni Zebedi athomete horo wa psychology nwanyita akamemenya wega ti psychology muno tikuhutiriria horo wa psychology ni thomete maundu maingi muno nwanyita na ni thomete ngina maundu ma principles riu kwi mo ndiu kana ira ndironire maundu maingi magetured nwanyita na ndia andu atiriri here on earth ndungithia against principles nwanyita na andu aingi marenda kumenya atiriri ni ati Zebedi arenda kuga nona maundu maria mothe wonaga guku thi ndungithia against wamo nwanyita tuthi na mbere riu Zebedi before tuthiete hau ri ni urakorwo ukeririe maundu maingi muno guku online na andu kiuria kinene kiria maroria ri trauma niki wow thengio ni kiuria kiu andu ingi ni mathakaga na mirimu he mirimu twitaga riri na he mirimu mingi muno through psychology twitaga he mirimu twitaga psychosis he mirimu twitaga niko gutararia horera uguo niko korwo ngitararia andu tha ici ndigutararia na gukorwo ni ngitararia online nwanyita riu ni kwi murimu twitaga trauma nwanyita kwi murimu twitaga bipolar nwanyita ni macio mothe ri rike gucokeria kiuria wamba kunjori wanjurie trauma niki undu wekiro no wiko kiundu ni mwendo waku mwendaine nwanyita no wiko kiundu ni muciari waku wendete nwanyita kana muciari waku agutige kana murata waku wendete agutige kana wiko kiundu kana murata waku weka kiundu ndwarigagirira no agwike uguo no riu mwena gikeno haha ni mwendaine muno mujitiganaga aso gikeno aokia gwika kiundu uguo nwanyita kana we mombi wike muiretu kiundu gikumakie iyo ni trauma gai iyo ni trauma kiundu raikara karoka yani kiundu yani urakira uguo ukahahuka no ahuka waririkana kaundu kare wekiro ri ukahahuka we mwene waririkana uria wekirwo na wekirwo ni mundu wa hakuhi muno iyo niyo yetagwo trauma na andu ingi mena trauma reke ngwire thikiriria andu ingi mena trauma na matiremenya nwanyita na ndageria kwitararia andu matie guthaka na horo wa mirimu ino andu makanuma nwanyita andu makanuma andu makauga anga ki ndingimatara kana ki nwanyita matiramenya trauma niki ni ndahota kumatararia trauma ni kiundu wekirwo ni mwendo waku trauma ni kiundu wekirwo ni murata waku kana muciari waku agikua kana ngina kuhurwo uria ciana ciahuragwo ni aciari wauma thukuru wakora ngina gwaku kwanyu gutina gia kuria nwanyita ugikorwo uguo ni uririkanaga kiundu kiu nwanyita iyo ni trauma ukahauka na njoke njire andu airetu anini maragia ciana nwanyita maragia ciana nduka twanyitana wega na inyue airetu aitu maragia ciana mari anini ri nigwenda kumera kaundu kamwe ciana icio ri ungirega gucirera uria kwagiriire ri no cirware trauma ciana icio kana uyu wagia mwene munini ciana niki icio no cirware trauma tondu mwana for example ri ona we murwaru trauma twina haha ona ndi murwaru ona we murwaru Bobi we murwaru trauma ona murwaru trauma ngina we murwaru trauma mundu wa Ngai ngukora guno tondu ariri for example ni turona maundu guku indona ndwakiona manyumba manene guku indu akiona uria andu maragithii na ngari thaka we ukioria kiuria atiriri niki nigitumite ndega gukinya hau gatuika trauma iyo ni trauma ukioria ciuria iyo ni part basi ni kila mundu ena trauma tibasi yete kila mundu na trauma mwiro ritukire guthoma haha kila mundu na trauma na trauma ri andu ni marahotheria muno mirimu iyo ni ucio ni murimu nwanyita na riria mundu akahota ku understand uguo ndirauga ri ni akage na uge ngina guturendi nwanyita ngina guturendi uguo andu maraturendi ni trauma ucio ni murimu Ngai murimu atia tondu riri maundu maria uraturendi namo ri ni megukuhutia ngoro
nĩ maũndũ maraturithia. Maragoturithia. Reke tuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩũru no ũngĩtrend na njĩra njega ĩyo ti trauma. Nĩ trauma ĩyo mũndũ wa Ngai, nginya gũtrend na njĩra njega ĩyo nĩ trauma. Maratrend nĩ trauma. Ĩni nginya acio ũrona magĩtrend thaa ici, acio kĩrĩa arwaru. Acio nĩ arwaru. Andũ aingĩ nĩ arwaru na matiremenya. Kira trauma, kira ndakwĩra atĩrĩrĩ, kira mũndũ na trauma. Mũthĩni Ngina itonga ngina mũthĩni. Ĩni mũndũ wothe handũ haranganja nĩ rĩrĩ, ũngĩtrend na njĩra njega biacara yagĩrĩre, trauma ĩrokĩra. Ĩyo nĩ trauma, tondũ rĩrĩ biacara ĩngĩagĩrĩra rĩ, ũngĩtrend for example ithe ndwona andũ magatrend wega. Ũkona kĩũndũ kĩrĩa ũrerĩgagĩrĩra gĩtirathiĩ wega rĩ, ũgũkĩmaka no ũrigũ ndatrendaga nĩkĩ. No nyita rĩu ningĩ nĩ mũrwaru tu, ningĩ korwo nĩ mũrwaru trauma, tondũ maũndũ makwa tondũ maũndũ makwa rĩ ndĩwa kũmwona niĩ mũrwaru rĩ nĩomagĩrie mũrwaru ningĩ mũrwaru nĩomagĩrie mũrwaru Tia gũtheka mũrwaru nĩomagĩrie kĩ? Rĩu tũkũhona atĩa okorwo ndagĩtarĩ nĩ mũrwaru? Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa kũhona ũndũ ũrĩa andũ mangĩtĩkĩra kũhona rĩ, niĩ nĩ gũthikĩrĩrio ũrĩa nĩgũthikĩrĩrio ndiramera nĩ tũranyitana. Rĩu niĩ ndirageria kũmatara rĩ, mwana wakwa wa YouTube rĩ, kũrĩa TikTok rĩ, ndageria kũmatarĩria rĩ, rĩu mangĩenda kũhona rĩ nĩmathikĩrĩrie. We thikĩrĩrie. Trauma rĩ, kũhona rĩ, no nginya wone mũndũ ũgwĩtwo psychologist. Ĩndũ atwĩra wĩ psychologist. Na nĩkĩo rĩu acio manyone, acio marwaru manyone. Rĩu manyone na makonyona niĩ. Rĩu niĩ rĩ, niĩ ũrĩa ndĩ mũhonu, ndĩ mũrwaru na ndĩ mũhonu. Ndĩ mũrwaru. Nĩ trauma rĩ, nĩ tuonete ũkĩra Mary Wahesa atĩ nĩ ũkũmũtwara rehab. Nĩkĩ kĩrarĩ gĩtũmi kĩa kwĩra Mary ũguo? Okay, kĩũria kĩu nĩ wanjũria kĩega. Andũ aingĩ nĩ maranjũkĩrĩra na njĩra nene mũno, nginya Mary we mwene aranuma. Na Aca Mary ndarumanaga. Atĩ ndarumanaga. Aranjĩrire atĩ nini mũgũrũki we ti mũgũrũki. Nĩwanyita? Timwĩra ngĩra mũndũ ũcio, reke ngwĩre, ngĩra mũndũ ũcio atĩ nĩngũmũtwara rehab niĩ rĩ, nĩngwĩrutĩra rĩ, tondũ nĩngũkorwo ngĩaria na nene yakwa rĩ, mũndũ ũcio athiĩ kũrĩa rehab rĩ, nĩ kuona maũndũ marĩa areka. Nĩ marĩkũ mũrona we na ndarakinyua njohi? Tigona ti kũnyua, we niĩ ndiũĩ kana nĩanyuaga. We nĩwe ũĩ na ngoro yake. Na nĩkĩ ũrakĩmwĩra athiĩ rehab? Ndĩramwĩra rehab rĩ, nĩ tũbutuko tu areka. To wĩkĩre mĩbuto, mara nĩekĩrire kĩremba, mara nĩekĩrire ngũbia. Rĩu tũbutuko tu tũgũgocithia Ngai. Nĩwanyita? Niĩ ndigũkorwo andũ arĩa mataragocithia Ngai nĩgũkorwo ngĩmareria. Nĩwanyita? Ndigũka atĩ ngũthaithia atĩ haha. Nĩwanyita? Atĩ ĩyo atĩ ũguo ndĩrekĩra mĩbuto ngakĩrĩ, atĩ ĩyo nĩ comedy. Ĩyo ti comedy. Nĩwanyita? Ona niĩ ndarĩ comedian. Nĩwanyita? Rĩrĩa ndarĩ thukuru. Nĩwanyita? Na thĩinĩ wa comedian rĩ, gwĩ butuko ũtangĩka. Tondũ andũ nĩmararigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ rĩ mũsimamo wake tarĩ ũrĩkũ? Mũsimamo wa Zebedi Obedi rĩ, karĩ ũrĩkũ? Nĩwanyita? Rĩu thaa ici nĩ ndiakorwo ngĩka therapy. Ndiakorwo niĩ ngĩka family therapy, couple therapy. Macio mothe ndiakorwo ngĩthiĩ ngĩtara andũ. Ũramatarĩra. Ũrathiĩ kwa mũndũ mũcio. Nĩ mũndũ ngĩhũga tũgacemania handũ. Wanyita? Kamwĩra Ngai witũ nĩ ateithanagia rĩ, kamwĩra ngĩhingũrĩte ka ofici gakwa. Wanyita? Nĩ ũkũhingũra. Very soon nĩngũkorwo ngĩhingũra. Ngai witũ andeithia rĩ, nĩngũkorwo ngĩhingũra ka ofici. Kũrĩa boy child kana nginya girl child marĩũkaga, tũkagĩa na therapy hau, tũkararangĩria. Tondũ niĩ nĩngoretwo ngĩthoma, niĩ nĩngereire maũndũ maritũ mũno, niĩ nĩngereire ruo, rĩu ti rĩmwe atĩ managerera. Niĩ nĩngereire maũndũ maritũ mũno, nĩngereire maruo, nĩngereire werũ-inĩ. Nĩwanyita? Na maandĩko hĩndĩ ĩrĩa thoma maandĩko ma Ngai rĩ, ndiathomire ndĩrona atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ gũthuthuragia ngoro. Nĩwanyita? Na akaururia meciria ma mũndũ, akarathima mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake. Nĩwanyita?
o mandiko macio ndiacoka ndirona atiriri o mandiko-ini ndirocoka ndirona atiriri ati tigaga ikuga ati Ngai ni kuherithia herithagia mundu Ngai ndaherithagia mundu mitugo ya mundu niwe muherithagia ciiko ciake nicio cimuherithagia no nyita andu aria macokete kuga ati Ngai ni aherithagia mundu ati wagerera ruo ati ni Ngai arakugereria apana mitugo ya mundu muherithagia yes koguo mire thi rehab mire ni oke rehab na ni ndirutĩire ni kumutwara rehab na ndigutiga kuga ati ni ndirutĩire nguga o ringi ni ndirutĩire gutwara Mire Waheze ni gukwararia na niwe kwaria ma toni ni njua no miriria ngoro wanagerera ruo arata kumana kugeria ruo mundu wa Ngai na ni Zebedi Obedi witikire tu oke o tore Ngai arandeithirie na ni nigetha uteithike mundu wa Ngai nigetha ngina bituko ici ureka please ni njui ni ugutie gucika na nie wanona ni maundu maria ndaneka wanona ruo rũrĩa ndanagerera ndananyua njohi ni undu wa kindu gĩgwĩtwo depression na Ngai witũ akinduta hau rehab ikindeithia ikini support muno na nikio ni nginyĩte haha na maria me mbere yakwa no manene na Ngai witũ maria anjigĩire no ndimetereire. Na riu mundu gwitwa Zebedi maundu maya mothe wa mathoma mieri 3 urari kurugwo rehab experience yaku uri kurugwo rehab irahanaga okay thank you experience ira ndinayo ni kuga atiriri ni thome rehab ri ni thomete principle thomete principles nyingi muno principle imwe kiongo-ini giakwa failure is a bruise not a tattoo ati failure is a bruise not a tattoo nwanyita bruise ni kuga atiriri ni ta kirema mundu no ahone na tattoo ni kindu permanent gitangika atia tattoo ndingihona ngera mwirorori ranjirorera andu aingi managia na ritwa rinene muno makoneka ta mena mbeca muno andu aingi managia na manaina makagia na ritwa rinene muno andu aingi mana trend makoneka o cio ni makinyire ni turanyitana makoneka ni mekire atia ni makinyire na ni ngwenda kwira atiriri murata wakwa tatha ici ni andu aingi mono mahuragira thimu ukiuga moni anjira atiriri Obedi njererie wira no nyita na mundu cirajia ndimucerie wira ni mwena ndire wira mundu ucio ndungimucokeria uru niguo Obedi ri ni ndiagerera ruo ni ndigua ta ngukinya mwico no nyita mundu akanjira uguo ni ndi mundu ucio urera mundu ucio arakwira uguo ri ona we situation iyo no nyita ngera andu atiriri Ngai witu muthenya umwe no agoka no nyita Ngai witu muthenya umwe no ago na ndukanetire andu ndukanarume andu ndukananyerare andu tondu andu niyo indo na Ngai witu niwe murathimani Ngai no akurathime thaa ici na milioni 1 rucio amioe ni turanyitana nikio ndirera andu ukai kahora andu moke kahora pole tie gutengerania tie gutengeria andu ukai pole ndo mwendo Zebedi uratugenia muno thikũ ici ndina gikeno reke ndimwire andu no mone tari ithako na andu no mone tari kaundu ga ithako guthie rehab kunina mieri 3 na ndirauma nja na ndirona nja wa gate nwanyita ngakenera Ngai ati ndiraumia na hotani munene muno nwanyita ati maundu maria ni Zebedi Obedi arekaga thaa ici ni atigite riu ni ugutungatira Ngai nwanyita na ndiraumira experience ira ndinayo ri ni ronie njui nwanyita experience ira ndinayo ri mundu ugwitwo gikeno ri ni nene muno na ni ndimiui nwanyita ngacokeria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ngatho yes na tukiherera riu cia rehab ri ni wauma Zebedi ubangite gukorwo gika atia riu wauma ni ugucoka wini-ini kana urikaga atia na oho ndi kana ni mwakorirwo kiigua ndumiriri iria Triza Zebedi akorirwo gigutumira ndumiriri ciothe ri iria ananjira ri ni ndiciguaga nwanyita na Triza ni mundu uria ukoretwo akihoera Ngai muno nwanyita ni ndiguka njuge ati ndari ahoera ni mundu uria ona ungikorwo ni ta Zebedi Obedi anona maundu maria ndireka na ndiamia ti kwenda gwakwa nwanyita mangaira ici Ngai witu ni ahonoketie na akanjika maundu mega ndumiriri icio ri ndanaciona
na ngaceigua wanyita na ati maundu make ndionaga nie ni follower nie ni murata wake wa mbere nie ni murata wa Triza wa gite kia mbere nie ni follower wake wa gite kia mbere nie ni mundu uria onaga nyimbo ciake gite kia mbere so undu uria ngimwendithiria kana Ngai witu amurathime na athi na mbere na wika ati na kuruta nyimbo eni yes ufangite gukorwo gikate riu uromire rehab utha icire riu gukorwo ngioya content na nimukorwo mukinyoni maundu macio haria murathi mukanjita na nigetha riu maundu makwa ni njuri mekuhinguka na ni njuri munyita guoko na muone Ngai witu na kumurathima ona tha icire guti undu ndegete nie ungikorwo hena wira hau ni nohe ndu tukire ndo makuhe wira mororeri wa Gikeno TV na Mombis TV we wi hau uranjirorera ni ta Zebedi Obedi tha icire maundu makwa Ngai witu ni akoretwo agicenjia muturire wakwa riu undu uria nie ndigetie no wira ungikorwo na kawira hau njitirani ni ngakuruta na gukurutia na ngoro yothe yes wow hau ni hega Zebed na tuku wish all the best uhoro wa content tukugeria amen na hari akorwo hatire kirio kingi Mombis ni hakwa ndona tari Zebed ugashigo cia mwisho tukotikiriria video wow wa mbere ni gucokerithia ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ngatho ona inyu kumucokeria ngatho tondu mutire mwandekia kwaria mutire mwandekia inyu mwari andu wa mbere ugakunyona kuria rehab na inyu muri andu aria makoretwo makini foro Zebedi Obedi hihi hatikaine Zebedi Obedi maundu make marathia atia ngamucokeria ngatho na ngacokeria o kiria content creator othe ngatho tondu nio makoretwo magikia andu aitu mbere muno ngamacokeria ngatho wow ithu nitwacokia ngatho muno Zebed na nitwakena kuona riu ni ucokete Nairobi no urare gicagi ndirakuhuragira ndi gicagi no riu tondu ni ucokereirie ri ni wega muno na Ngai ni gukuhingurira maundu maku na tukauga ni ngatho muno ni we woyaga mathaa maku gutwirorera guku ni kwa Mombis oro hamwe na Gikeno TV tukauga ni ngatho cia mwanya nginya hindi wengi bye bye yes thengi muno mwiroreri witu tukwaragia na mundu gwitwa Zebed Obed ukorwo ri hau ugo ni urabatara gukorwo ukiaririo maybe you are going through trauma macio mothe no ukorwo kiaraniria na Zebed na ni wega tuhe namba itugo namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697 na njoke njire aciari ugikorwo wena mwana waku aremerirwo ni kuma undu-ini muna ni aremerirwo ni kuma njohi-ini ni aremerirwo ni kuma ndawa-ini cia kurebia ni aremerirwo ni kuma mawaganu-ini ni ta Zebedi Obedi ni ndirakwihoya njite na nigukorwo ni ngwereria mwana ucio ndimutware uria nie ona ni ndakinyukithirio na ngicenjia wow thaici uguo we are happy you are a new person ni Zebed ucenjetie thengi muno mwirori witu niwe ukoragwo ugitwirorera Ngai wa muoyo akurathimage kaingi na tugaga ni ngatho cia mwanya ririkana go subscribe ukondekirwo rage subscribe na ku like na gutiga comment section utige comment yaku hau uguo nie njitagwo Triple Favored nginya muthenya ungi bye bye